yarie kana yambe introduce atu haya kamuira njitete baba yao ri twina uria warugamite gite gia Senate guku witagwo Mara nimukwenda mugeithie haya Senator Mara wega muno Jude Sir James na Regina na Sir James mukuhiriria hamwe na Regina tondu hau noho muri nengererwo ito. Asante sana na ndio kwa success both of you. Patia Sir James na ndoa Duberi na Kiambu handu mwakinya murega na tondu twina tongoria ingi muno twina His Excellency na twina Waitito former governor wito na twina nani ati nani Ndovu tadikere jura maroika asante Ndovu ni aiguana ne kokona kahinda ga gwika atia ga kumugeithia ngugo maundu meretu ni undu wa maundu maria marathie na mbere turoigire kirima gatigeke atia na mahutia kirima kuva dereva no ndiraigua atiriri mara momorire kirima gia kiria giakitwo ni mundu kirima original kiha juga maundu mereri gwe jikariri ha maundu marathie na mbere bururi uyu ni muraigua ni maiyete kiharo gitu retiguo kiharo gitiri uhoro wona athuri a maikarira giti thutha muthenya umwe kiharo giakorwo gicoke no ni marathukia githomo gia kuhituka kahinda gaka ni kiahito mundu murwaru are mundu ya thibitari ekaga atia akari nae githe tiguo ni tugukiaria na athuri aya niguo tuhote guthondeka bururi ukinye haria twagiriirwo gukinya ni mugutwithikiriria ni muguturumirira ni mugukararia ringi mutikanakarie na muthaitha andu aitu ndimwinyiheirie muno. Asante sana etagwo Mara na nimukirira ari guku gicaria gite gia Senator ni guka twarie na inyui. Haya, asante sana kabla jitete baba yao ni kwenda heshimiwa wale twina wa all the members on former members waheshimiwa wale wako hapa mutayarishe kibeti yenu ili tuweze kusupport wale ambao Sir James mkaribia hapa Sir James na Regina wakaribia hapa nigetha munengero indo cianyu ni atongoria so nataka tupatie Regina nafasi hapa na Sir James. Haya dama ita baba yao watu hapa. Haya adu aito zayo lege watajua hawaju gaya mora adimenenda mawake aba super na wax baba yao karibu sana adu aito murega rege tugeithania tuciarera-ine mwathani agocwo ogi rekainde mwera kindu kimwe muraririkana tugethera Ruto gitima Ngai tukimwethera gitime hau makihenia nake niguo makihenia kinya andu a boda niguo makihenia mama mboga niguo makihenia kinya andu a kanitha mapasta na mabishopu niguo makihenia kinya arimu niguo no rekei ndimwire tutigukua ngoro 2027 thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho nĩ ĩno ĩ haha ĩno nĩyo thirikari rekei ndĩmwĩre ĩno nĩyo thirikari nĩtũraiguithania ĩno nĩyo thirikari tondũ nĩtũnyitanĩte na mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka agatũrehera kura milioni 3 na kũrĩa nĩguo uyu njingi nake agatũrehera kura hakuhĩ milioni 2 nĩtũraiguithania gĩthii gĩothe na mathai yothe twĩ hamwe nĩguo gĩtĩ tũkoya rũcinĩ tene na twĩna ciamania ndĩrenda mũnyite kĩndũ kĩmwe waigua ndĩrenda mũmenye kĩndũ kĩmwe na mũthikĩrĩrie wega ndĩmwĩre inyuothe gũtirĩ mũndũ woyaine na ciamani tani hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnyite njera Naivasha nĩ nitwarĩ nake Naivasha nĩguo maina hĩndĩ ĩrĩa aumire njera nĩ nitwarĩ nake nĩguo rita rĩrĩ nĩ thirikari tũroya nĩ mũraigua na gũtirĩ mũndũ wa kuga atĩ kĩ kana kĩ nĩguo atĩ mũndũ wa kuga atĩ kakwĩ mbeca atĩ ũhoro wa anake gũtirĩ kũndũ gũtarĩ anake nĩguo kabira ciothe itikoragwo na anake nĩ twanyitana no rĩu Maina Njenga nĩ mũtongoria nĩ twaiguithania na tũrenda gwetha thirikari nĩgetha
kinya ona no atuike minister niguo riu na thirikari turetha gutire gete atangiikarira niguo enda na maratathi ta arume aria angi na endi mokenya ta arume aria angi uhoro wa Maina kuhurwo ndakahurwo ringi noguo ni turaregire niguo riu haha ri twina maseneta haha ni seneta wa kuria Makueni etagwo Maanzo geithanie just you introduce Muriega kaini mwega naindi shothe naitwa Daniel Kitoga Maanzo. Mimi ni wakili wa chairman na pia ni wakili wa baba yao. Nimefurahi sana kuona mnapenda chairman na ile kazi tumefanya na Kibe Muigai kutoa chairman. Nimeona ni nzuri na mnampenda kabisa. Niseme ya kwamba haya leo ule seneta ni tumurera wona Maanzo seneta wakili asante. Leo tuona seneta ongeweta kwa Wambua au umeenda kuria Kitui tumkaribisha seneta Wambua. Ndio Muriega rege. Ikibaba sana wapi nduru ya ndovu. Ikibaba sana wapi nduru ya Kalonzo Musyoka. Ikibaba sana wapi nduru ya Eugene Wamalwa. Ikibaba sana wapi nduru ya baba yao. Sasa mimi nataka kusema kitu moja tu. Ruto amedanganya sisi. Ruto amebeba sisi wana. Nataka tumwambie yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, Mungu awabariki. Haya sasa tumkaribishe Eugene Wamalwa asalimiane dakika moja. Tumkaribishe tafadhali mheshimiwa Eugene. Adu mbele Muriega. Hebu tusalimiane hewani. Kwanza niseme pongezi kwa Regina na Sir James. Wapi makofi yao? Na pia ni washukuru watu wa Ndumberi, watu wa Kiambu County. Mimi leo nimealikwa nikiambiwa Sir James na Regina wana sherehe kubwa hapa, mnawasherekea, mnawapenda. Nikaambiwa pia muko na birthday ya Uhuru, kijana wenu kutoka Kiambu County, mnampenda. Hebu nione wale wanapokea salamu za Uhuru Kenyatta. Mimi nimetoka kule Western asubuhi. Na kule Western tuna mlima unaitwa mlima Elgon. Na wameniambia tumesikia watu wa mlima walisema bora msiguze nini? Bora msiguze nini? Lakini kuna watu wa jeuri walisema wataguza mlima mpende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mpende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHIF itaenda mwende SHA mlipe pesa mpende msipende. Tunasema shetani afanye nini? Asante. Tuko pamoja. Asante. Mwisho nataka niwaambie kuna wale ambao walisema eti wataonyesha Uhuru Muigai dust. Wao tena sasa wanasema wataonyesha Gachagua dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyeshwa dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante mheshimiwa. Tuko pamoja, Zakayo aende asiende. Asante mheshimiwa. Zakayo ashuke asishuke. Nione mikono mnaosema Zakayo ashuke. Asante sana. Haya, asante sana. Aterere. Nebo kerema ke hamwe. Kerema ke hamwe. Neguo. Leo ndio tukaribishe Wangũkũ no Wangũkũ. Wangũkũ. No Wangũkũ. No Wangũkũ. Amen. Nyũmba itũ tũrĩ haha na Batarida witũ Maina Njenga. Na nĩ mũĩ ithuĩ tũtiumanaga ikinya na tugĩte tũkoiga nyũmba yene ndĩcuragio kĩ. Nyũmba yene ndĩcuragio kĩ. Ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa Regina
no nĩ tũgũcoka tũmwanĩrĩre no mũhaka ithuothe twathire mũcemanio keno tũgĩta arũme 20,000 tũkerwo tũrĩ mũngĩki niĩ ngĩtwo ũguo njoigire atĩrĩrĩ waruma na kerĩ ũkarorwo no. Asante. Thank you, Waguko. Asante. Asante, Waguko. Ngoja. No Waguko. Tũroigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩa ena kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper. Na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩna kĩama gitũ tũrĩ na Maina na inyuothe na kĩama gitũ. Kĩama gitũ gĩtagwo DND, the New Democrats. Nyũmba ya ndĩcuragio kĩ? Nĩndamũthaitha tũnyitane nĩ tũkũmwĩta mũcemanio mũkũrũ wa Nyagathanga ithuothe tũcemanie tũhoe na tuonanie mwerekeo mũtigwo na thayũ wa Ngai na mũkoigaga no. Asanti. Amen. Asanti. Haya, thank you mũno wa Ngũkũ. Mũtigathi mũtakenekete Sir James Indo ikare ho haha nĩ tũgũgwĩtia indo. Ila mũtu yothe twaria tũgũthiĩ harĩa thutha. Atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ tũraiguithania twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe rĩu nĩ twĩte mũhecimiwa Maina kwanjĩrĩria rĩu arĩtagwo mũhecimiwa nĩguo tigai kũmwĩta ciamani rĩu nĩ mũhecimiwa nĩgetha tũretha thirikari akoragwo na bendera nĩguo mũhecimiwa Maina Njenga. Akire Nyagathai wendwa nĩ irĩ thai ndĩmwenete Ngai wa Kĩrĩnyaga ndĩmwenete atongoria aya kuma Kalonzo Musyoka na Wamalwa na arĩa angĩ othe na baba yao tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Sir James ndĩguo na tũkĩte nĩ ũndũ wa rwĩmbo kana tiguo niĩ njũĩ atĩrĩrĩ twĩ ciana cia mau twĩ ciana cia kĩ na mũndũ wothe mwana wa mau agĩrĩire nĩ gũkorwo ha ona ikamba rĩ nĩ ciana citũ nĩ makazini maitũ Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ ona arĩa akũrĩa Luhya rĩ nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo Maina nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo kĩ rĩu njamba ici ciothe rĩ tũnyitane tũthiĩ twĩ ha we nĩ ũĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ maratũtũrĩtie magoti-inĩ na rĩu nĩ mũramenya nĩo me igoti-inĩ thaa ici nĩwanyita mũndũ witũ tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ macira manyu mathire githĩ tiguo Gĩkũyũ Embu na Meru rĩ nĩ kĩndũ kĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio mũndũ ũrauga kĩrĩma tikĩhutio guoko igũrũ kĩrĩma gĩtihutĩtio handũ katiguo ndogũthiũrũrũka tũrathiũrũrũka kĩama na maũndũ mothe meca aya me haha nĩo kĩrĩma nĩo kĩ rĩa marauga haha nĩo kĩrĩma niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Sir James maũndũ maku nĩ mega na kũrĩa guothe mumire Ngai amũrathime ndamwĩke we nĩgetha tũnyitane na andũ aya othe tũthiĩ na mbere mũtiramenya ikamba nĩ makazini maitũ githĩ tiguo na nĩkĩo Kalonzo Musyoka okire na rwĩmbo nĩ ũtangĩina wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mwĩkĩte na nĩ tũgũkorwo na movement ya gũthiĩ na mbere kuma rĩu gũthiĩ na mbere gũthiĩ mbere twanyita tondũ caitani imwe iria iratũthumbũraga barabara nĩ iharaganĩte rĩu tuge mbere nĩ mbere
mbembe katiguo na tondu hatire mathaa maingĩ rĩ tukuga atirĩrĩ mũyũ nĩ mũcemanio wa mbere nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ ya gũcemania na kwaranĩria na gwĩka maũndũ kana tiguo ithe tiguo wega Ngai amwĩke wega na mũtongorie na mũrathime nĩ turute mbeca na igana mena mbeca cia St James. Yes, twĩharĩirie mũno nĩgetha rĩu turute mbeca gũtirĩ mheshimiwa kuma haha igũrũ atarehete kĩndũ no rĩu ngithe ndũgũkĩamba gũtwĩtĩra mũnene macoke matune kĩndũ. Tukaribishe mheshimiwa Kalonzo Musyoka na niwe candidate wa kĩama gĩkĩ. Thai thai. Thank you. Thai. Andoi tumorega. Mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo. Basi kwa Sir James na Regina, pongezi. Tumedance, tumejifurahisha, tunamsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo wote ambao wamepata nafasi alisi ya hia, kwanza kabisa lazima tuwakabidhi zawadi. Si ni kweli? Yes. Hawa jamaa wote I think baba yao watatu ama ni Beni ndio tatuonyesha vile tutakabidhi zawadi. Lakini kwa kifupi ni furaha tele huku tukisema happy birthday kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanamtarajia arudi nyumbani mapema? Wengine walikuwa na porojo. Simulisikia hizo? Yeye ako nguvu zaidi. Ameonekana upande wa Cote d'Ivoire na bado yuko njiani. Kwa hiyo porojo, wenye porojo wao penyewe washinde. Sema shetani ashinde. Ya pili ni kwamba Kenya hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale ambao wana watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walisema wataleta mama mboga. Mama mboga amepona. Wamesema bodaboda. Wamepata bodaboda. Wanaleta ushuru na kwa hivyo wao lazima washuke. Si walishukishwa na vijana Gen Z? Wangapi wanasema Gen Z walifanya mambo mazuri kabisa kuwaonyesha njia hawa? Ya pili ati wanasema wageuze katiba. Waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuwaongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Na kwa hivyo tunasema asante kwa mapokezi yenu. Tunasema asante sana wana Royal Media, naona wamefanya kazi nzuri hapa. Media Max. Tuwaseme Media Max, tuwapigie makofi. Na kwa hivyo tutoke hapa na furaha tele, tukijua Kenya ni yetu na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima. Haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko Southern, Eastern, Western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndio symbol ya nchi yetu. Our mountain is sacrosanct. Kwa hivyo hakuna kucheza mambo yao, kwa sababu unachezea maisha ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tutarudi tena tuongee, na tunataka haki ifanyike Kenya hii. Mimi ni wakili wa kusema hakuna kupeana uwanja unaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Wangapi wananiunga mkono kwa hiyo? Hiyo hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina la Jomo Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeane tu kiholela? Kwa hivyo wale wanapiga nchi kamunara hatutakubali. Mungu abariki sana tena Sir James na mama. Mimi kwanza niko na 100,000 hapa nipatiwe na kijana yangu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency 100,000. Wapi makofi? Ninapatiwa nani pesa? Haya. Elda